Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe wewe. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe wewe. Nikufananishe
nikufananishe na nini Bwana? Inulia mikono umwambie huwezi mfananisha na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi. Goigananie nake Mwathani, goigananie nake Mwathani, goigananie nake Mwathani, nawe Jehova nduigananagia. Goigananie nake Mwathani, Goigananie nake Mwathani, goigananie nake Mwathani, goigananie nake Mwathani, nawe Jehova nduigananagia. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nifungie mkono tafadhali. Hallelujah. Is another good morning. Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩ ihinda rĩega na nĩgetha twambararie Ngai, ti tondũ wa marĩa gwĩkĩire, ti tondũ wa ũrĩa maũndũ marĩa gwĩkĩire, ti tondũ nĩ akũrehire mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũrenda twambararie Ngai tũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩambararia tiga nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega na nĩgetha wambararie Ngai waku ũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe. Ambararie moko maku igũrũ ũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩ wagĩrĩire. Tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩ gũtirĩ Ngai ũngĩiganania hinya waku ndũngĩgerereka. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Jehova kaewe Ngai monene atia. Jehova kaewe Ngai monene. Jehova kaewe Ngai monene atia. Jehova kaewe Ngai monene. Jehova kaewe Ngai monene atia. Jehova kaewe Ngai monene. Twakwambararia na twoiga we monene, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaewe Ngai monene. Jehova Kaewe Ngai monene atia. Jehova kaewe Ngai monene. twakuneneia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩhokeku nĩ mũingĩ.
gotire ngai ungi ungiringithanio nawe gotire wako hanana na Jesu gotire wako hanana nake gotire wako hanana na Jesu gotire wako igananio nake gotire wako hanana na Jesu gotire wako igananio nake gotire wako lingithania nawe gotire wako igananio nake ngai kehoti gotire wana tawe gotire wako igananio nake gotire wako igananio nake gotire wako igananio nake shokia ngatho twashokia ngatho twashokia ngatho gotire wako igananio nake igawe mwega igawe mwega igawe mwega gotire wako igananio nake gotire wako igananio nake twaiga we mwega Jesu twaiga we mwega Jesu twaiga we mwega gotire wako igananio nake nitwaguthathaiya rucini rwa muthe mwathani nitwagutia muno ngai nitwagwa maguru-ini maku tukiumbura niwe ngai nitwaguthathaiya twaiga wi mwega ngai twaiga wi mutheru twaiga wi muthamaki twaiga wi mwene hinya twaiga niwe ngai witu niwe riuriro ritu niwe uteithio witu niwe hinya witu ngai you are the great God we worship you this morning we adore you God tugithii guguthaitha rucini rwa mu tugithii gukuhoya ngai tugithii kwambararia ritwa riaku let your presence be with us O God rene ryo ya ritu mwathani ati gukorwo gwaku tu muthamaki gukorwo na ithuĩ tutherie kĩrĩa kĩngĩgiria warie na ithuĩ mũthĩ kĩrĩa kĩngĩgiria tuhũthĩre mũthĩ ngai kĩrĩa kĩngĩgiria kinyanĩrie kiugo gĩaku na ithuĩ muthamaki forgive us we pray forgive us God take over Jesus reign O God nĩtwakũrekereria maũndũ mothe tondũ wĩ ngai gĩtĩo na riri na ũgooci nĩ ciaku take the preeminence O God nĩtwagũtĩa nĩtwakwĩnamĩra na twakwambararia as we commence thiĩ na mbere gũkorwo na ithuĩ ngai ajanĩrĩria na ithuĩ twarana na ithuĩ na nĩtũkũrĩkia twĩna ũhotani ũrũmanĩte guoko-inĩ gwaku rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthĩ rwa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ tore ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen kiugo gĩa gũtũtongoria ũmũthĩ gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5:16 kĩroiga atĩrĩrĩ mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ makoragwo mena hinya mũnene mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ makoragwo mena hinya munene mbere ya tuingirite mahoya-inĩ marĩa tũkũhoya tũkwambĩrĩria na rwĩmbo number 47 nigetha tucoke tuingire ũhoro wa kũhoya twoe mbuku citũ cia nyĩmbo twambĩrĩrie na rwĩmbo number 47 nigetha tucoke tuingire ũhoro wa kũhoya Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe handũ hothe
twakohoya tureturerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru handũ hothe nĩtũhoe hatherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya tureturerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai hana nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya tureturerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩre rwakoro tũrathime twakũhoya tureturerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Hii program tũkũmĩnengere Elder Gacero nĩgetha tũtwarĩrie kuma hau. Amen. Mwathani arogocwo twambe tuikare thi Bwana asifiwe. Umuthi ni muthenya wa mwanya tita mithenya ĩrĩa ĩngĩ so nikio iretwo worship service na ĩrĩ worship service maundu matithiaga nomo neo uguo niguo kanitha gĩtũmi kĩa Ngai kũthondeka na korwo mwaririkana agĩkora andũ makiendanĩria indo magĩthogoraga iria ingĩ akiuga kanitha wake nĩ wa kũhoyagĩrwo Ngai ti wa thogora koguo rĩrĩa tũkĩte nĩ tũkaigua wega tũkĩgoca Ngai tũkĩmwambararia na tukĩmũhe mabataro maitũ mothe nĩ kũhoya tũkĩambĩrĩria we wĩigue hau ũrĩ ũrĩa wothe Ngai egũgũteithia kũhoya wĩikarĩte either wĩikarĩte thĩ either ũturĩtie maru either ũrũgamĩte woete moko maku na igũrũ wĩigue kwanĩrĩra wĩigue kwaria kahora ũrĩa Ngai egũkũhotithia ikaguo. Bwana asifiwe. Haya na nĩngũria nayo team ya praise and worship rĩu maiki ciothe iria mũkũhũthĩra ciagĩrĩirwo gũka hau mũrĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega ihinda rĩa gũkĩra kwara raini gũkĩra gũikara thĩ twage kũrĩte nĩgetha mũhote kũgocera Ngai mũrĩ o hau. Nĩtũkwambĩrĩria na kwambararia Ngai nĩyo twĩtaga adoration. Rĩrĩa we mwene ũrambararia Ngai ũtũmaga gũkoroho kwa Ngai gũgũkuhĩrĩrie, presence ya Ngai ĩkorwo ĩ hakuhĩ nawe. Nĩkĩo arĩ bata wa kwambararia Ngai. Tuciĩtaga principles of prayer.
na nikio hathondeketwo ritwa riugaga Acts, na tikuga ati ritwa Acts riathondekirwo ni Jesu kana ni Ngai we mwene, riathondekirwo ni ithuĩ a Kristiano nietha tuhotage kumenya kuhoya. Wathani arogocwo. Koguo riria waigua kiugo adoration, kwambararia Ngai, uramwambararia tondu niũĩ nĩ mũtugi, niũĩ niwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, niwe mwene hinya wothe, no kahota kuigua ngoro yaku nĩ irahota kuruta ciugo icio wega, kanua gaku gagĩtumũka gakiaria ukaigua wega ukimwira Ngai nĩ agĩrĩire. Koguo tukiingira section iyo tukuina worship nini nigetha tuthiĩte ũguo, na uria uratongoria akandoraga ndamuhe signal agetikira gutigithia. Please rekei turugame na iguru nigetha tuambararie Ngai. Praise in worship, please. Wewe modingu mwadani. Mwadani, twakwambararia
kana maku na iguru wambararie nima kuu ni kuonania ati Ngai ni mutheru, Ngai niwe munene na gutire Ngai ungi tiga niwe u. Ira Mwathani ni mutheru, mwira ni agiriire, uturo waku urathakario ni Ngai, we mwene uitikire kumwira ni mutheru, umwambararia no tumure kanua gaku warie ciugo iria Mwathani Ngai egukuhotithia kumwira ni agiriire, ni tondu ni magutire Ngai ungi tiga niwe. Thiini wa ritwa ria Jesu we mutheru Ngai, gutire Ngai ungi tiga niwe. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, uroturo nenehetio, uroturo ri Ngai, na gutire Ngai ungi tiga niwe Mwathani. Nikio Baba nituragucokeria ngatho ni tondu indo ciothe cieho ni undu waku Mwathani. Ciumbe ciothe ire muhuro uyu wa riua, nginya ona iria ire rungu rwa iria, ona ithunguri ciothe Mwathani no irakuinamirira ikiugaga we mutheru. Ona ciumbe iria Mwathani iria ikuinamagirira ikiugaga we mutheru, ona ithuĩ no turanyitanĩra nacio na tukauga ati Ngai we mutheru, gutire Ngai ungi tiga niwe. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, amukira ngumo na rugoci Mwathani, ni tondu we Ngai niwe watumbire, we niwe utumite tukorwo twiho. Maundu mothe mahanikaga kwa wega kuri aria makwihokete. Ni turetikia Mwathani guka thiini wa giikaro giki, tukite ni undu ni wendi waku Mwathani. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, amukira ngumo na rugoci Mwathani. Niwe Baba, ni tondu gutire Ngai ungi tiga niwe. Ritwa riaku Jesu rirotugira, niwe uria Ngai twihokete. Thie na mbere Mwathani Ngai na gututungatira, thie na mbere na gutwika maundu mega mautugi Mwathani Jesu, ni tondu ni mawe Ngai wi mutugi. Tungicuthiriria Baba ati ni turahuhia, ui Ngai undu ucio no undu wa uhoti waku Mwathani Ngai. Tungicuthiriria twerehe na maguru Mwathani, ni undu wa uhoti waku Mwathani. Baba, gukorwo na ihinda ria guka thiini wa giikaro giki ni undu wa uhoti waku Mwathani. Ui we wi mutheru Ngai, ni mati kiugo giaku Ngai ni gutwiraga ati gutire iru Mwathani Ngai ritagaturio mbere yaku, ni tondu we niwe wagiriire hinya na uhotire moko-ini maku Mwathani. Baba, ukaugie hamwe na ithuĩ, ni turahoya Mwathani Jesu, ikira ciugo ciaku kanua-ini gaitu, so that nigetha riria Baba tugutumura kanua gaitu Baba tugikwira ni wagiriire, tuigue Baba ikiuma urikiru-ini wa ngoro citu, nigetha Baba uri thiini wa giti-ini giaku gia uthamaki-ri, ui Ngai wamukire ugoci, wamukire ngumo na gitio, ni tondu ukaru wothe ni waku Mwathani. Ni wega Ngai, ni tondu ni wagiriire, na ni thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya ona ningi twetikia. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Ihinda riri riu tuguthie hari kuhera mehia maitu aria manakorwo ho ngithomithia how it is powerful for you to confess your sin. Liria we mwene wa hera mehia maku, ni gukurwo ukuragwo kuma kuri mumituko na mehaririria mothe ma mehia kana mathi. Mehia nimo matumaga tutwirwo gikuo, na nimo matumaga maundu maharagane. No riria twahera mothe, Ngai witu ni mwihokeku, nikio atumire Jesu Kristo aite thakame iria ritutheragia mehia, tugatuika etikiriku.
ta imagine gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka nĩgetha we ũtuĩke wa kwĩrekereria harĩ Ngai ũkaiguaga wega ũgĩthiĩ gũcemania na mũkũmbi. Mwathani arogocwo. Oya ihinda rĩrĩ ũngĩhota kwanĩrĩra, ũngĩhota kwaria kahora, wahota gũturia maru, hera mehia mothe marĩa ũĩ na ũtoĩ nĩgetha Ngai witũ atuohere twĩtĩkĩrĩke wega ũthio-inĩ wa Ngai. Worship. We have sinned against you, God. Tumekukosea Bwana, tumekuasi Mungu wetu. Netuhetie Mwathani
Nethengio muthamaki. We bless you, Jesus. Ni wega Ngai. Tha ciaku nĩ njigu Mwathani. Ona itire mĩhaka Jehova. Ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ũiyũrĩtwo nĩ tha Ngai. Ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi Baba. Gũtirĩ wokire gwaku ũkĩmũte. Gũtirĩ wokire gwaku ũkĩmũingata. Twoka ũguo tũrĩ mũthamaki. Tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ. No thingu witũ tũtingĩtĩkĩrĩka. No theri witũ nĩ matangari mbere ciaku. Nĩkĩo twagũthaitha. Nĩkĩo twakuoya. Ũtũtherie Jehova Ngai. Tũtherie kũrĩa twagararĩte watho waku. Kũrĩa twĩhanĩirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩa twĩhĩtie kanitha waku. Kũrĩa twĩhĩtie andũ aitũ. Kũrĩa twĩhĩtie bũrũri Ngai. Nĩtwahera Ngai. We repent, oh God. Tha ciaku itũkinyĩrĩre. Thakame yaku ĩtũthambie. Nĩ maingĩ twaneregerera twĩke. Tũkaga tuone mwere na thakame. Tũkaga gwĩka ta ũrĩa ũngĩenda. Twanenda kuoya tũkaremwo tũrakare. Twanenda gũthoma kiugo gĩaku tũkaremwo tũrakare. Nĩtwatigire kũruta wĩira. Tũrakare Jehova Ngai. Rĩu tũtiumbũraga nĩ ũrĩ hinya. Rĩu tũtiumbũraga nĩ ũĩkaga. Rĩu tũtiugaga we Ngai. Nĩtwahotekire Mwathani. Nĩtwaconokeire kiugo gĩaku. Nĩtwaconokeire ũhonokio. Nĩtwaconokeire tha ciaku. Tũrakare Ngai wakwa. Tũrakare ũtũcokererie Jesu. Twambĩrĩrie kumbũra wĩira wa Gatũrũme. Twambĩrĩrie kumbũra hinya waku Ngai. Twambĩrĩrie kumbũra nĩ ũtũhonoketie. Forgive us, oh God. Oh, give us. Twanakuia mathaa. Twanakuia mahinda. Twanakuia indo ciaku. Twanakũremera Ngai. Tũrekere Jesu. Tũrekere Mwathani. Tũrekere Jehova Ngai. Nĩtwakũherera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwakũrekera na nĩtwakũherera nĩ tondũ ũiyũrĩtwo nĩ tharĩ. Nĩtũĩ nĩwatũiguĩra tha. Nĩtũĩ nĩwatũcokereria Ngai. Nĩtũĩ nĩwatũhũndũra gwaku rĩngĩ Baba. Nĩwatũhũndũra tũkumbũre ndũrĩrĩ-inĩ ikũmenye. Nĩwatumbũra tũteithia tũkumbũre mĩciĩ itũ ĩkũmenye. Bũrũri ũrĩa tuoneire nĩ kwaga gũkumbũra tĩwĩ Ngai. Nĩtwahotekire Akristiano Baba. Nĩtwarirwo nĩ hinya Akristiano Ngai. Mwaki wa roho ũkĩhora Ngai. Hinya wa Ngai ũgĩthira Baba witũ. Twoka kwera nĩ ithuĩ tũtũmĩte kanitha ũgwe. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte bũrũri ũgwe Jehova. Tũkĩrega kũrũgama arĩa arĩa aitũ Ngai. Forgive us, oh God. Oi tũtherie Mwathani. Akia mwaki mwerũ Jehova. Wakumbũra we Ngai. Na mĩikarĩre na mĩkĩre na mĩarĩrie na mĩthiĩre. Tuonanie hinya wa Gatũrũme. Tuonanie hinya wa mũtharaba. Na tuonanie hinya wa thakame yaku Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwatũririkana. Nĩwatũrekera na nĩwatũcokereria gwaku. Amũkĩra ũcio wothe na gĩtĩo na riri nĩ ciaku. Nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Tuikare thĩ. Tũrenda gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩngwĩrĩte andũ a English service rĩrĩa waingĩra mahoya-inĩ wĩna notebook wandĩkaga mabataro maku thĩinĩ wa notebook ĩyo. Rĩrĩa wacoka mahoya-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mabataro macio nĩ ũhingĩirio nĩ Ngai. Rĩu matigaga gũtuĩka mabataro magatuĩka ngatho. Rĩu nawe nĩ ũĩ nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩ mũĩ ithuĩ tũrĩ matigari ma corona. Tũrĩ matigari ma mĩrimũ mĩingĩ. Na ithuĩ twĩho ti ũrĩa tũkoretwo tũrĩega mũno. No ĩndĩ nĩ tha cia Ngai. Ndũngĩaga kiugo gĩa kwĩra Ngai thank you. Chip song 2 verses only. Niye ni gwenda gayo menyage ikenaga muno niwe
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ Mwathani nĩma we wĩ mwĩhokeku atĩ ithuĩ Baba twanaremwo nĩ gũkorwo tũrĩ ehokeku. Baba we nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku Mwathani, wanatwĩrĩra muoyo Mwathani, tũkaregenyũka Mwathani na tũkauma wega-inĩ waku. No nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai ũgatũma thakame ya mũrũguo ĩtũre ĩrĩ o njigũ nĩgetha Baba ĩtũthambagie mehia. Ũhoro wa gũtũrekera Baba nĩ tũragũcokeria ngatho. Ũhoro wa gũtũma tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrĩ na ngatho cia mwanya. Ũhoro wa maũndũ manene Mwathani Ngai ũtwĩkĩire gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, ona arĩa Mwathani Ngai maraturwo nĩ ciĩga ciao, Baba ũkamahe mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ na hinya wa kũhonania. Amũkĩra ngumo na rũgoci Mwathani. Tacũthĩrĩria amwe nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra, angĩ ũgatũrathima na mabiacara Mwathani, angĩ ũgatũrathima na gwa gũikara, arĩa angĩ ũgatũrathima na maũndũ matiganĩte. Amũkĩra ngumo na rũgoci Mwathani. Maingĩ Mwathani Ngai ũtwĩkĩire nĩ tũraigua gũgũcokeria ngatho. Nĩkĩo nĩ tũrakwambararia Ngai ona gũtũhe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Baba bũrũri ũyũ wendete Baba nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩma Mwathani Ngai ona tweciria rĩ Baba tũkona nĩ ũtwendete atĩ rĩrĩa Saitani angĩtũhithũkĩra nĩ ũhiũhaga gũtũthara. Ona Saitani angĩenda kwĩgwatĩra bũrũri ũyũ witũ Baba nĩ ũtũhonokagia. Amũkĩra ngumo na rũgoci. Ona ũgatũhe atongoria ega kuma kũrĩ president witũ gũthiĩ nginya ona ũrĩa ũrũgamĩrĩire matũũra Mwathani. Amũkĩra ngumo na rũgoci. Nĩ kũrĩ na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ kũrĩ na bũthi wa irio Baba thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ kũrĩ na mbura thĩinĩ wa bũrũri witũ. Amũkĩra ngumo na rũgoci. Maũndũ mega na manene Mwathani Ngai ũtwĩkĩire nĩ tũraigua gũgũcokeria ngatho. Wĩ Ngai we wĩ mwega, wĩ mũtheru Ngai. Amũkĩra ngumo na rũgoci atĩ ithuĩ Baba tũtũmĩte tũtuĩke akũninũkio nĩ mũrimũ wa mũmitũko. Baba nĩ ũhotete gũkorwo, nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Baba nĩ twanyiha Mwathani, nĩ twanyiha Baba. Wĩ Ngai ũrotũgĩra Baba, ũroneneha nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Baba nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte na families Mwathani. Baba nĩ ũheanĩte mũthuri, nĩ ũheanĩte mũtumia, nĩ ũheanĩte ciana Mwathani. Amũkĩra ngumo na rũgoci. Maũndũ macio mothe tiga nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ ho rĩ macio matingĩhanĩkĩkĩte Ngai. Amũkĩra ngumo na rũgoci Mwathani. No twage ciugo njega cia gũkwĩra Ngai, no tũkwĩrire nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ thengio Baba, nĩ thengio Jesũ gũtũhe kanitha mwega ũrĩa Baba atĩ tũrĩrokaga gũkwambararia na gũgũtũgĩria Ngai. Nĩ thengio Baba ũgatũhe atongoria ega kuma thĩinĩ wa head office Baba nginya thĩinĩ wa local churches citũ Baba, ona thĩinĩ wa district citũ ũgatũhe atongoria ega. Nĩ thengio Mwathani. Matingĩhota gũtũkinyũkithia ona ikinya ona rĩmwe Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ona ciugo njega matumũra kanua kao matũheaga Ngai tiga nĩwe ũrĩ, maũndũ macio matingĩhanĩkĩkĩte. Tũraigua gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba kũũkinyanĩria. Ithuĩ no kũũtanya tũraũtanyĩte,
no riu Ngai ni ukinyaniirie amukira ngumo na rugoci tutiui maria me mbere itu baba no indi ni turagucokeria ngatho ni tondu you are in control baba uria thiini wa giti-ini giaku gia uthamaki amukira ngumo na rugoci mwathani thie na mbere na gutwika wega baba ni tondu we ni wagiriire gutire Ngai ungi tiga niwe baba ritwa riaku Ngai rirogocwo thiini wa ritwa ria Jesu nikio twagucokeria ngatho ona twakwambararia. Amen, amen. Tungihota guikara thi turathie kuhoera mabataro maitu ni hinda riaku angikorwo wina notebook toguo ngugite ni wega kwandika mabataro macio thiini wa notebook. Ririkana maundu maria uhoyagira hitho-ini Ngai ari iguru ni amonaga na ni akuhingagiria o hitho-ini tondu Ngai witu wa mbere ndendaga andu agwitua, ndendaga pretenders, endaga a sincere heart, ngoro ihoyaga itegwitigiria. Na tondu mabataro macio mothe ni umoi wahota kumandika no ukorwo nduri na notebook na no ukorwo Bible kiri thimu yaku no ihote kwandika, andika thimu-ini. I totally believe muthenya ungi Ngai ari heana tucemanie macio tureta mabataro Ngai ari korwo amagarurite magatwika ngatho. Oringi macio urameta mabataro muthenya wa umuthi tugicemania ringi Ngai akamagarura matwike ngatho. Gwetereire amen na hinya na ni wega tondu amen yugagwo ni aria mamiui. Mwathani arogocwo. Ndanakena ni aria twanahoya nao ginya makeririria ringi ati tugie na ihinda ringi ria mahoya ni tondu kaundu karia ahoire hitho-ini riu ni araigua ni gatwikite ngatho. Ona nie mwene maria ndanahoera hitho-ini ni manatwika ngatho. Koguo riria ndirera Ngai wakwa ati ni agiriire ngoragwo ngimenya ni ati ndiraiga. Koguo onawe mabataro macio mothe na ndukamake nine ni atia, ndukamake uri hoete nginyari muthenya wa umuthi Ngai arakwira niguo muthenya waku. Mwathani arogocwo. This is your day na ndi yaku we mwene wigwatire. Mwathani arogocwo. Koguo oringi Ngai aguteithia uhoe o uria ukuhoya na style iria ukuhoya nayo. We uhoe no ukimenyaga mabataro ni maku. Mabataro ni maku. Turugame wahota kurugama na iguru ni sawa, wahota guikara thi ni wega tutongorio worship song. 2 stanzas please. Kwina hinya hinya munene thakame hine ya Jesu Kristo. Kwina hinya munene thakame hine ya Jesu. Dayo munene
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrakena nĩ tondũ ũtũũragia tũtĩraga nĩkĩ o gũkwarĩria kaingĩ ma. Na nĩ ũtegete gũtũ gwaku Ngai nĩgetha ũigue makaya na mathaithana maitũ. Rĩrĩa Mwathani twakũnengera mabataro maitũ, ũtũmenyithagia we wĩ Ngai ũiguaga na wĩ Ngai ũhingagia. Na wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũhotaga gũtũigua tũrĩ ithuothe Baba rĩrĩa Ngai tũrakwarĩria. Nĩ tũrakena nĩ mabataro macio Mwathani Ngai twaneana na kũrĩ we Ngai, atĩ twaneana kũrĩ Ngai ũiguaga na kũrĩ Ngai ũtũhingagĩria. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ciĩranĩro na ũkinyanagĩria kũringana na wendi waku Mwathani kũrĩ ndungata ciaku. Mahoya mothe Mwathani Ngai makũhoya ĩtĩkĩra Ngai gũtuĩka icokio rĩao. Gũtiramakania ũnene wamo Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe. Ũtũmenyithĩtie atĩrĩrĩ Ngai atĩ tũke kũrĩ we ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na tuoka Ngai nĩ ũgũtwaũra mĩrigo ya mehia wanatwaũra, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtwaũra mĩrigo ya mehia. Na rĩu mĩrigo ĩno ĩngĩ Ngai onayo Baba nĩ ũhotaga, akorwo nĩ ya mĩciĩ gwitũ, akorwo nĩ ya ndwari, akorwo nĩ ya mawĩra, mĩrimũ yothe Mwathani Jesu, mabataro mothe Baba nĩ ũhotaga. Kinyanĩria Baba, iremithia ciothe nĩcio twakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona mahinya marĩa meyoyaga na igũrũ nĩgetha manyitĩrĩre irathimo citũ rĩrĩa ciarekererio nĩ Ngai, nĩmo tũraharagania rĩu, nĩ tũramaharũrũkia na tũkamatũma irima rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na tũkanĩrĩra irathimo nĩ citũ, nĩ tũraciĩgwatĩra rĩu, nĩ twaciĩgwatĩra. Receive in Jesus name, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ma Ngai, we wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Watwĩrĩra Baba nĩ ikinyanagĩra na nĩ twĩciĩgwatagĩra. Nĩ twetĩkia Ngai atĩ nĩma ũrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tiguo tũkuma tũtariĩ, nĩ tondũ nĩ ma Baba nĩ tũkuma tũgarũrĩtwo nĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega no rĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Tuga amen na hinya. Amen. Hũrĩra Jesu rũĩ. Amen. Amen. Tuikare thĩ. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Karibu. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ahonoketie. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Mũciĩ. Ngĩenda Ngai ũrĩa wanyũmbire akĩnjiga wata o ihinda rĩrĩ, ndĩrakenera wega na ũtugi wake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmuonete akĩndungatĩra na akĩnjĩka wega. Ndacokia ngatho na nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha njũke ndĩmũthathaiye, ndĩmũgoce, ona ndĩmũmenyithie mabataro makwa. Nĩ Ngai mwega. Ngoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩrĩ rĩa worship, nĩ tondũ ũmũthĩ service itũ ĩna difference, nĩ gũthathaiya Ngai na kũmũhoya, na ti-itherũ nĩ tũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ o tondũ Ngai nĩ egũthiĩ gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Mũigua mwĩ karibu sana
na guko nikuo kumwagireire muthenya wa umuthi ugukira mundu ucio murigainie nake umwire Ngai ni aigua mahoya na ni egutuigua muthenya wa umuthi tondu ari hamwe na ithui ni ngoya mweka uyu nyite ageni othe aria mangikorwo matogeneire thiini wa giikaro giki ni ngumoria na gitio metikire kurugama nigetha tumanyite ageni na njira ya mwanya ageni othe ni marugame tuko na mgeni pale tuna mgeni we hare ndo mu appreciate kuna mwingine kwa nyuma kora thutha kuna mgeni ungi ona kana ndo mu appreciate tumwira muri karibu muno thiini wa nyumba ino itanitio na Ngai witu mukimuhoya na mukimugoca na mukimuthathaia muigwa mwe karibu muno akora mwere guku guikara mwiyandikithie wabici-ini citu waumira murango uyu ni gukora secretary hau na akore guku guikara ari guku kwa ihinda inini uthie na ngeithi citu cia wendo wa Mwathani Ngai amurathime na mwike wega nigunyita ugeni aria maratwirorera ng'enda-ini nitumwendete na nitukenaga ni inyue guthie na mbere na watch service ino ni tondu umuthi ni service ina difference ni ya worship Ngai amurathime na inyue mugituthikiriria na mugika wendi wa Ngai nigunyita ugeni muhunjia witu ni evangelist Peterson Gachero ni one of us na ni atutongoretie wega thiini wa kigongona giki kia muthenya wa umuthi Ngai akurathime brother na akuongerere hinya na kweruhuria tungata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tumu appreciate ni turanyita ugeni group on duty muthenya wa umuthi ni evangelism manyitanire na praise team ni tukenete ni ramu tutwarithitie muthenya wa umuthi Ngai amurathime na muongerere maguta macio mathie na mbere na gucenjia situation in this church na nigetha tuhota kuma glory no turi thiini wayo tuhota guthie na hau mbere tondu ucio niguo koragwo ri wendi wa Ngai we move from one glory to another tutigaikara tu stagnated o handu hamwe Ngai amurathime na athie na mbere na kumuhe ihinda ringi ria worship ni tondu Ngai ni akenagio ni kigoco kia andu ake God bless you so much katuma appreciate ringi District on duty next Sunday ni Macedonia. District fellowships. District chito ika fellowship tao. Muthenya wa Wednesday twina district icio cie hau igacemania huko kanitha-ini 4:45 p.m. Thursday twina district icio cie hau. District ya Emmanuel magacemania mucie kwa mumemba menake mweru ugwitwo mama wa hito ikaraga past Odoyo na members ya district yo ni marorio magacemania muthenya wa Thursday 4:45 p.m. o hau Odoyo hotel hau nja nigetha makahota guthie me hamwe mucie kwa mumemba ucio members ya cia district muthenya wa Thursday magacemania huko kanitha-ini at 4:45 p.m. muthenya wa Friday twina district icio cie hau screen-ini Shunem magacemania mucie kwa Royce Wambui uria ikaraga Rafina muthenya ucio wa Friday district ya Baraka igacemania kwa Esther Gato uria ikaraga Mego Tires building kuhena gate ya Kirigo primary members cia district ya Tumaini nayo igacemania o muthenya ucio wa Friday haria AP Chapel Shalom magacemania haria Shalom Clouds kuria Muthua na Bethlehem magacemania Bethlehem Clouds kuria gia Kairo members cia district muthenya wa Friday magacemania guku kanitha-ini 4:45 p.m.
twina appeal ya donations nä tå ramå ria na gä tä o mwä tä kä re kå heana donations cianyu nä tondå tå ikarä te ihinda iritå ihinda må tå rä re andå maraga nginya gä a kå rä a na nä tå menyete kå rä andå maraga gä a kå rä a marararä ra ona angä magathirä rwo nä nguo na ithuä ta kanitha nä tå renda kuoya mweke å yå nä getha twä tä kä re kå gocithia Ngai na kå heana nguo ona kå heana mä themba ya irio nä yo dry food no å heane må tu no å heane mbembe no å heane mboco no å heane minji no å heane ndengå no å heane må tu kå ringana na gä kä ro kä rä a Ngai angä gå kinyä ria å ngä hota kåheana kiro 2 å ngä hota kåheana kiro 3 å ngä hota kåheana ngånia o å rä a å tana waku å korwo ikarä te wä tä kä re kå heana tå gå thiä na mbere na kå heana up to 1st July 2022 nä rä indo icio igacokanä rä rio na igaä rwo arä a magakorwo na mabatara macio Ngai amå rathime må kä heana boda mission nä gakorwo kuo må thenya wa Thursday mweri 30 June 2022 thaa 5 o gå Karatina PCA Church nä må raririkanio ũmũthĩ thaa 8 nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na crusade ĩrĩa ĩharagia Cairo Clouds harĩa hakuhĩ na railway line sponsoretwo nĩ Siloam Church. Inyuothe nĩ mũretwo nĩ mũrĩtie na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũ attend crusade ĩyo. Boys and Girls Brigade Peace Walk on 6th July 2022. Muramenyithia ati brigade na walk irameta Peace Walk mweri 3 July 2022 iria meguthiũrũrũka Karatina na nja wa Karatina 5 km. Nimaraũria members metĩkĩre gũ support ciana o kilomita o kilomita ciringi 100 mwĩtĩkĩra gũ support gũ sponsor ciana nigetha ihote gũthiĩ walk ĩyo mũthenya ũcio wa mweri 3 nigetha mahote kũhunjia thayũ. Uyano Sacco members nĩ marorio na gĩtĩo mone secretary wao Elder Macharia na nigetha maheo kabahasha ka dividends o harĩa hake arutagĩra wĩra opposite National Oil ũgĩthiĩ na Mũthua. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ. Ngai twatũrathime na twĩke wega. God bless you as we continue in worship and prayer. Thank you. Mwathani agocwo. Hau hangĩ tũgũthiĩ kũhoera ciana na kũgĩa na Apostle Creed tũtongoretio nĩ Elder Maina o Elder Harris. Mwathani agocwo. Ku request aciari othe mena ciana moke haha mbere nĩguo tũhoere ciana. Kei tũrũgame. Tũkwambĩrĩria na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tumbũre. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, na akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma,
Muthenya wa gatatu nĩ ariũkire akiuma kũrĩ aku akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo motagathira. Amen. Kei tũhoe. Ao mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twĩ Mwathani kuoete guoko gwaku nĩguo tũkinyithie magũrũ maitũ gũkũ Ngai. Amũkĩra ngumo ũgociriri na gĩtĩo Mwathani. We Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Ũguo nĩguo tũraumbũra we nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩguo tũkinyithĩtie haha Ngai. Twĩna ngatho Mwathani tondũ nĩ ũtũtuĩte o ta ũguo ũrĩ Mwathani, ũgatũtua aciari Ngai. Ũkaheana ciana Mwathani cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Ũkaheana ciana Ngai anini anene Mwathani, ona angĩ Mwathani marĩkĩtie macukuru me mĩciĩ-inĩ yao, ona angĩ Mwathani maretha mawĩra. Ngumo na ũgocira ũgũcokerera Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai tondũ we nĩwe ũmatũragia. Ũtwĩraga Mwathani we Ngai witũ kuma rĩrĩa twarĩ twana tũnini o nginya rĩrĩa Mwathani tũgakorwo twĩna mbuĩ mĩtwe-inĩ itũ Mwathani. Nĩkĩo tũragĩkena tũgĩcokagia ngatho ta aciari Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani irũgamĩte mbere yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai. Mwathani aya moka haha mbere yaku Ngai, ona angĩ me irathi-inĩ ciao Mwathani, ona angĩ matarĩ thĩinĩ wa kanitha ĩno Mwathani me macukuru-inĩ ma boarding na angĩ Mwathani me colleges. Othe twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Tũgakena nĩ kũmenya Mwathani kĩrĩa gĩothe kĩigĩtwo moko-inĩ maku Ngai ndũrekagia. Baba aya mahithe harĩa ngoma atangĩmona Mwathani, mahithe harĩa mĩrimũ ĩtangĩmona Ngai, mahithe harĩa addictions Mwathani citangĩmona Mwathani, mahithe o harĩa we ũhithaga andũ aku arĩa wendete Ngai. Hau nĩho twamaiga Mwathani, matũrie wega-inĩ waku Ngai. Aya Mwathani marũgamĩte, ona arĩa Mwathani marũgamĩrĩirwo nĩ aciari ao Ngai, nĩ twamamũrania na maũru mothe Ngai, nĩ twamamũrania na gũtungatĩra ũthamaki wa nduma Ngai, nĩ twamamũrania Mwathani na mĩbango mĩũru ya shaitani. Ĩndĩ Mwathani tũumbũra Ngai na twa-declare Mwathani ici ciana igũtũra Mwathani ithamakĩire ũthamaki wa ũtheri Ngai. Mwathani rĩrĩa tũgakorwo tũtirĩ haha nĩo makarũgama haha Ngai, nĩo magakwambararagia na magũthaithage Mwathani. Tũra wĩ rĩũrĩro rĩao Ngai, tũra wĩ hinya wao Mwathani. Reke matikana kwage Ngai tondũ nĩ meherete njĩra-inĩ ciaku Ngai. Twamathĩrĩra njĩra-inĩ ciaku Ngai kũu gũtarĩ ũũru kana ũgwati ũngĩ makora Mwathani. Baba kwĩna angĩ marathoma Mwathani me irathi-inĩ Ngai thĩinĩ wa primary schools, high schools, on colleges na universities Ngai. Mwathani twahoya mĩrango mĩhingũku. We pray for open doors in their studies. We Ngai wĩkaga Mwathani, weranĩra nĩ ũkinyanagĩria Ngai. Ũtwĩrĩte Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo twĩirigia no tũgakorwo tũrĩ atongoria. We will never be the tails but we will be the heads, oh God. Ciana icio citũ, icio ciĩtanĩtio na ũthamaki waku Ngai, icio ciĩtanĩtio na rũrĩra rwaku Mwathani, rũu rwa wĩtĩkio Ngai, twamathĩrĩra gũtongoria thĩinĩ wa mathomo ma Mwathani mwega. Twamathĩrĩra Mwathani gũkorwo me mĩtwe Mwathani no ti kũrigia Ngai. Ona arĩa maretha mawĩra Mwathani twamathĩrĩra ũhotani waku Ngai. We Ngai ũhingũraga mĩrango gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga. Mahingũrĩre Mwathani mĩrango ya success Mwathani. Ona arĩa maretha life partners na Mwathani twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani. Nĩ twakũgoca Ngai nĩ ũndũ wa arimũ arĩa mamabundithagia Mwathani kuma church classes Ngai, gũthiĩ nursery schools, gũthiĩ primary, high schools and colleges. How we commit those teachers unto your able hands, oh God. We know they are influencers in their lives, oh God. Nĩkĩo tũrakĩmahoera Mwathani, tũro marathimĩte Mwathani hamwe na mawĩra mao na mĩciĩ yao Ngai.
reke matikanage kindu gya kuhe ciana citũ Ngai, reke hingo ciothe Mwathani makoragwo maihũrĩtwo nĩ roho waku Mwathani, makĩaria makaragia ciugo cia ũguni Ngai, makĩaria makaragia ciugo cina muoyo Mwathani. Nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai na twakwambararia Mwathani, na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari Mwathani, ona gũtũtua ciana ciaku. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩu tũgũthiĩ mathomo-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũthoma kuma ibuku rĩa Mathayo 6:9 nginya 15 nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Ithoma ritũ rĩa kerĩ nĩ Mathayo 26:36-46. Bwana asifiwe. Tukuigua tuguthoma thiini wa Mathayo 6 kuma 9 nginya 15. Na ningũmũthomera njĩtagwo Priscilla Gĩcohi, na makĩria maũguo Kristo nĩ Mwathani na mwathi wa ngoro yakwa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ hoyaga ũũ: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũrekere mathiirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathiirĩ maitũ. Na ndũgatũtwarage magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ũndũ akorwo inyuĩ nĩ mũhoyagĩra andũ angĩ mehia mao rĩ, nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao rĩ, nake ithe wanyu we igũrũ nĩ arĩ muohagĩra inyuĩ. No akorwo mũtiohagĩra andũ angĩ mehia mao rĩ, nake ithe wanyu ndarĩ muohagĩra mehia manyu. Injiri iendelee. Tũgũthiĩ na mbere na Mathayo 26 kwambĩrĩria 36 kinya 46. Na niĩ ngũmũthomera nĩtagwo Helen Wanjiru, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩkinya nao handũ hetagwo Gethsemane, akĩra arutwo ake ikarai thĩ haha, mũira wathiĩ harĩa ngahoe. Agĩtwara Petro na ariũ arĩa erĩ a Zebedi, agĩitĩka kũigua kĩeha na gũtumbunyĩka. Na hĩndĩ ĩyo akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ kũigua kĩeha mũno o ta ĩngĩkua. Ikarai haha na mwĩhũge hamwe naniĩ. Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga, awa, akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩthengere, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda we. Agĩcoka harĩ arutwo, akĩmakora makomete, akĩũria Petro atĩrĩ, nĩ atĩa githĩ mũtina hota gũikara thaa ĩmwe? Mwĩhũgĩte hamwe naniĩ. Wĩhũgagei na mũhoyage, mũtigakinye magerio-inĩ. Ti itherũ ngoro nĩ yenda, no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Agĩcoka agĩthiĩ rĩa kerĩ, akĩhoya akiuga atĩrĩ, awa, angĩkorwo gĩkĩ gĩtingĩhota gũthenga itakĩyũmĩrĩirie rĩ,
kurwekwo oro uria ukwenda. Agicoka ringi akimakora makomete tondu ni mahititwo ni toro. Akimatiga ringi agithie kuhoya ringi gatatu akiuga atiri ciugo o icio. Hindi iyo agicoka hari arutwo akimera atiri komai riu mukihuruke atiriri hingo ni nginyu na muru wa mundu ni ekuneanwo moko-ini ma andu ehia. Ukirai tuthie onei uria ukungunyanira ari hakuhi. Mwathani arathime ithoma riake. Amen. Na kugosha turugamei tugie na kigosho kinini gya kunyita muhunjia ogeni. Praise team mukai tugoshe. Amini. Tupigie Yesu makofi. Shangwe na vigeregere. Haya. Tona kwa pararia tokiugaga we mwega. Newega kaine tondo we mwega. Newega mwadhani ne tondo we mwega. Newega kaine tondo we mwega. Newega kaine tondo we mwega. Newega kaine tondo we mwega. Na iwe shangwe na iwe shangwe. Shangwe na iwe shangwe. Na iwe kwa baba na iwe shangwe. Shangwe na iwe shangwe. Na iwe nderemo na iwe shangwe. Shangwe na iwe shangwe. Wasemania na hinya wa Ngai no mwaka ugaruruke. Wasemania na hinya wa Ngai no mwaka ugaruruke. Wasemania na guoko kwa Ngai no mwaka ugaruruke. Wasemania na hinya wa Ngai no mwaka ugaruruke. Wasemania na tha cia Ngai no mwaka ugaruruke. Wasemania na hinya wa Ngai no mwaka ugaruruke. No mwaka ugaruruke. Mwaka ugaruruke. Mwaka ugaruruke. Ugaruruke. Mwaka ugaruruke. Ugaruruke. No mwaka ugaruruke. Mpigie Yesu makofi. Hallelujah. Na iwe shangwe. Na iwe shangwe. Na iwe shangwe. Na iwe shangwe. Hinya wa Ngai sera. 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 Roho mutheru sera. Roho mutheru sera. Roho mutheru sera. Roho mutheru sera. Roho wa Ngai sera. Roho wa Ngai sera. Roho wa Ngai sera. Roho wa Ngai sera. Na iwe shangwe. Na iwe shangwe. Na iwe shangwe. Na iwe shangwe. Furaha na iwe shangwe. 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 Hinya wa Ngai oka. Hinya wa Ngai oka. Hinya wa Ngai oka. Hinya wa Ngai oka. Hinya wa Ngai sera. Hinya wa Ngai sera. Hinya wa Ngai sera. Hinya wa Ngai sera. Roho mutheru sera. Roho mutheru
hurirai ruhi mundu wa keyboard kuwa muno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Njitagwo Peterson Gaceru na Jesu ni ahonoketie agekira ngoro yakwa thayu na kirigiriro. Muthenya wa umuthi tita mithenya iri ingi otoria tugire kiambiriria, koguo ona riu tikuhunjia ndoka kuhunjia, no tondu ni twathomerwo kiugo kia Ngai ngutariria o hanini, na itanatariria ni gwenda kuga ati ni mukuona timu ino ya praise and worship ikiuma ni invited kuria Nyamachaki. Kwina worship experience teno twinayo guku, koguo marakirwo mathi mahote kunyitanira nao, koguo mwamona makiuma tikurira morira sermon. Ni ihinda ria guthie ria kinya na ni twacokia ngatho praise and worship ni hau mwatukinyia nigetha tuingire kuigua kiugo-ini kia Ngai. Reke ituhoe tuteithie Mwathani nigetha tuhote gutaukirwo ni kiugo giaku, tondu nikio gituraga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu tuhoya na twetikia, amen. Ungirora ithoma riu ria mbere twathoma ni arutwo a Jesu makihoya Ngai, makihoya Jesu amarute kuhoya, nake akimaruta ihoya riu ria Mwathani. Ningi kuhoya riria riothe ukuhoya ndukanariganirwo ni ihoya riri ria Mwathani, ni tondu ni riri na hinya thiini wario. Arutwo marikia kurutwo kuhoya, ithoma ria keri tuonio Jesu agicagura gakundi kandu karutwo na gathie nako keheri-ini, ni undu Jesu nionaga roho uria uroka kunyita andu, na akimenya roho ucio ukumagwo na mahoya. Athie nao keheri-ini, turonio o mathire toro makiaga kuhoya hamwe na Jesu, na Jesu amarora uguo akona nima ngoro ciao ni irenda no mwiri niguo tari na hinya. Tie kana muri mwathie na mundu keheri-ini kuhoya, ukona mundu ucio akuite mivira, akuite citagwateirie cinagirio haha njohero bara, aria angi makuite mikanda ya guthie kuruga, na andu acio mathire ki mahoya. Ni kuonania ati mahoya macio mathire kuhoya already makonifusirwo tene, mahingicirwo tene, maga kumenya uria magirirwo ni guthie gwika. Roho uria Jesu onire urathie kunyita kirindi tuitaga hinya kana roho wa kuregana, na githungu ni rejection. Ndiye Gikuyu kiega ni kiriku ku reject, kurega, kana he mundu ina Gikuyu kiega ye kiugo rejection. No kurega
ndiũĩ ũrĩ weciria hinya ũyũ wa kũregana ũkoragwo ũhana atĩa. Nĩ spirit ĩitagĩrĩrio andũ na ndiumanaga na kũrĩ Ngai, yumanaga na kũrĩ Shaitani. Ũkaiguaga ũrenda gũkararia ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru, ũndũ ũrĩa wa ma, ũndũ ũrĩa mwĩtĩkĩrĩku. Tũgĩtaũrĩrwo kiugo rejection na gĩthũngũ kĩrauga nĩ the act of not accepting, ũkaga gwĩtĩkĩra, or believing, gwĩtĩkia, or considering something. Nayo rĩtwa consideration narĩo rĩgataũrwo rĩkerwo atĩ the process of giving careful thought to something. Ũngĩrora marĩtwa macio matatũ ũkarega gwĩtĩkĩra, ũkarega gwĩtĩkia, ũkaga gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio, tarora wone nĩmo maũndũ marĩa matũrĩaga thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ. Rĩrĩa Jesũ amenyire thiri ĩrĩa ĩrarĩa kĩrĩndĩ gĩake, nĩkĩo oire maũndũ macio akĩĩgwatĩra we mwene. Ũngĩthiĩ thomete nĩ ũkuona atĩ Jesũ we mwene nĩ aregirwo nĩ famĩlĩ yake, nĩ aregirwo nĩ itũũra rĩake, ona nginya ithe mũmũciari. He hĩndĩ anĩrĩire akiuga, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Nĩ kuonania hĩndĩ ĩrĩa ehumbire mehia maitũ, gũtingĩahotekekire ngwatanĩro yake na Ngai ĩthiĩ na mbere ena mehia. No nake Ngai witũ tondũ nĩ wa tha nyingĩ na nĩ aramenya kana nĩ amenyaga gĩtũmi kĩa Jesũ gũtũma Jesũ oke gũkũ thĩ, no nginya angĩarekire ahĩtũkire kwa ngoma nĩgetha ahote gũkũũra arĩa mathiĩte kuo. Ndĩmwĩrire ti kũhunjia ndĩrahunjia, ndĩrenda kwaria ndeto cia mahoya. Nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ bata wa mahoya, the importance of prayer. Rĩrĩa wamenya bata wa kũhoya, ũndũ wa mbere ũrerwo atĩrĩrĩ, you will recognize that you are not God. He hĩndĩ ĩmwe twĩkĩraga na tũkonania icoka, no kauga atĩ maũndũ macio magĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku, magĩire nĩ tondũ warĩ-ho, magĩire tondũ waku. No rĩrĩa wamenya kũhoya, nĩ ũmenyaga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota Ngai atarĩ-ho. Ũndũ wa kerĩ ũrerwo you gain strength from God himself. Ũgĩaga hinya kumana na kũrĩ Ngai. Nĩ ingĩenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, andũ magĩkũrora na maitho ma mwĩrĩ, no ũkorwo nĩ makuonaga to tangĩhota, no nawe ũngĩũrĩra mahoya-inĩ, o maitho macio maronaga to tangĩhota, no mo makona ũkĩhota. Mwathani arogocwo. Umĩte harĩ kũnyararwo ũgatwarwo mbere harĩ kwendeka. Ũndũ wa gatatũ, you realize the world
does not begin at the end with you. We mwene tuwe u kiambiriria giathi, ona tuwe u mwicho wathi. Hello, the okamitiga oro guku. Ona eko mikora mikorire oroku. O guku tiga kumihimbiria. Ati ukiendaga kumenya ni atia undu ungithi ingienda. Ndukahota. Ugutire mawira ungiambiriria na urikie. Ni wambiririe na utigithie utigire aciangi. Mwathani arogocwo. Na riu thiini wa kanitha uyu kuri amwe aria mari ho a muraithe witu Wambu, kanitha uria mukuru wiho ugiakwo. Riu umuthi uyu twina kanitha ki ungi mweru. Nduhoe Ngai aguteithie generation iria ingi goka igicenjia kanitha uyu ugakorwo nawe ukionera utoi ni miaka iriku na uyu tiguo gutura. Hello, ona magiaka ucio ri monaga tari guo gwika atia umuthi uyu ona uyu naguo ndugutura. Generation iria igoka ri ikauga kenda kanitha ungi mwega. Ndwiriririe gukona kanitha ucio. Wakana ukerwa atiriri, surrender yourself to be controlled to somebody else. Ati no nginya wende we mwene wineane kuri mundu ungi agutware. Riria wanyitwo guoko ni Ngai akuhotithagia nginya nao maundu marakugegia. Hello, ukonaga maundu nae ugika nginya na rimwe ugacuthiriria na thutha ukeyuria no nie kweli ni undu tiwe ureka ni Ngai uri uri thiini wao. Wirekererie hariwe. Tigaga kwirekereria kuri Ngai o riria ugakura. Tigaga kwineana hari Mwathani riria waga hinya. Tigaga kurira mahoya-ini o riria uraigua ati mavataro nirio maravatavata kana riria mathina maingihite gwaku. Tuika mundu wa mahoya hingo ciothe. Hello, hari andu njiraga ndiwe kana uri wahitukana na ng'ombe irarua. Ng'ombe ni kuri iraria njira-ini no ni ng'ombe ndui ndiendaga kuona mundu. Nginya muriithi wayo wakinya hario ageterera ikuoe na iguru. No ukihituka ng'ombe gakorwo no kuri iraria. Na wakinya hario ukageithia muriithi akaigua ta wehia tangikwira nduhiuha hiuhe wehehere hau no ng'ombe yo ndirakuona. Undu ucio wikikaga niki? Ni undu wa mahoya. Ni Ngai ati thu ciaku ni ahotaga gucinyita na ni acituaga murata. Mwathani arogocwo. You commit your real feelings about a situation. You commit your real feelings about a situation. Hindi ungeigua wina meririria matahana. He muraithe witu mwe watwirire tondu aderithirwo kuma wicini ati akiona mbeca cia muhothi ikihituka akiuga cieheherio hariwe ni araigua tangiriuka. Kiundu kiu ukaiguaga ati ni ugukineana hari Mwathani. Ndui riu ni undu waria mehumbire icenjetie. Athuri ni marekora magicenjia. Muthuri angikorwo mekwaragia maroretio hacoke hahituke muhiki wehumbite nguo ni urakiona kuria irakinyio. Ugekora muthuri uria mararie mwena uyu no riu ni agarurire aratwarana na kuria muhiki ucio arathie.
ginyage kinya ahitukaga koragia tugukinyitie ha ukahoera feelings ciaku ati nigetha na ikihituka kona gatari ciiruru ona nduracimenya ndui hari umwe wanjuririe inywe muri akanithari kai mutonaga hikia thaka ngimwira na tondu ucio wanjuririe uguo nake no mutumia ngimuria we eheaga kirathi kiriku ndui ni unginjuria kiuria nani ni nguragia giaku wiheaga kirathi kiriku gio thaka kana gio chungi nigetha haria wiheaga ri we wiige ho no ti nie nguige nie nyonaga a Kristiano na hoi Ngai Egiukerwo you trust that God is with you etekia Ngai hamwe nawe omothe maundu maria tukuhoya Ngai tondu hamwe na ithuĩ nĩ megũcenjia matigũkorwo matariĩ toria marari na hau kabere ya mũico nigetha tuingire mahoya-inĩ urerwo you feel inspired to take steps in faith we okoya ikinya na wĩtĩkio no kamenya maundu mothe riu mekuhanikika ni Ngai thiini waku ni wiguithitio ati riu ni Ngai ugwika maundu tunyitite wĩtĩkio aria tuthomaga tugaga ati wĩtĩkio ni utuhotithagia kuma kuri maundu maria ithuĩ tuhotaga kuri maundu maria tutangihota from inability to his ability mwathani arogocwo turugamei na iguru wagatia utuhe worship song nigetha twaingira kuhoera bururi witu tukuhoera bururi witu ni hinda ria election ona wewe ririkana ithurano iria ciothe turathie thiini wacio tutirenda witangi wa thakame na tondu kwiragwo ati mathira hindi yothe ya election gutiagaga umwe ugukua ni undu wa githurano muthenya wa umuthi turegane na uhoro ucio ati githurano giki gikwambiriria na kirikie gutari ona umwe ukuite thiini wa ritwa ria Jesu ndeto yo tugutongorio ni our chairman nigetha arikie gutuhoithia ni tuguthie kuri our able registrar na kia tuhoithia uhoro wigie macukuru tuiguaga mitugo miuru iri thiini wa cukuru ciana icio tondu ni cituri ehihi ni ithuĩ tucirutaga mitugo iyo akorwo ti ithuĩ irutaga naku ni ihinda rĩrĩ tucihoere nigetha na our elder Maina ni akihoere economy ya bururi uyu nigetha na nie ndikiririe no horo wigie families Gianjera Jesu Gianjera Gianjera Jesu Gianjera Gianjera Jesu Gianjera Jesu Gianjera Roine shito Gianjera Roine shito Gianjera Roine shito Gianjera Jesu Gianjera Shineito Gianjera Meshineito Gianjera
muthamaki munene owe unenehetio gukira maundu mothe Ngai nitukwenda mwathani o gukarengi mbere ya giti giaku giatha muthamaki nigetha mwathani tutege bururi witu na kuriwe Ngai witu watuhire bururi mwega mwathani utaga iria ona uki mwathani bururi wi njui ithiaga na mbere mwathani na maria manene Ngai bururi uri irima mwathani na kundu kwaraganu Ngai bururi utahana ungi mwathani. We have a gift of a country, my Father, and we recognize that, oh God. Nitukwenda mwana gwitikira ati bururi witu ni muthaka muno Ngai ugituhe gutuhu mwathani ithu tukoragwo guku Ngai witu nikio mwathani tukwenda gucokeria ngatho titu ndwethi wikirite kuo mahinda maya Ngai witu tucokia ngatho mwathani ni nduka ciothe kuma itherero nginya ithero mwathani kuma rugogo nginya kianda mwathani tugacokia ngatho Ngai witu baba ni wega ni tunda bururi witu Ngai ona ru mwathani no turakuhe atiri mwathani maundu maria macamanite na bururi witu ni manene Ngai mahinda ma mwathani ni turacakaya muno ni tondu wa economy guthuka mwathani ng'aragu ikanene muno Ngai mwathani ona gukorwo andu amwe mekuhuta Ngai ona magakua Ngai ona mahiu magakua Jesu muthamaki munene ni tuguti undu kuremaga Ngai na nikio mwathani mahinda ma meroho Ngai tuka mbere yaku Ngai nigetha Ngai tukwire atiri mwathani guti undu kuremaga mwathani ng'aragu nene Ngai ndikuremaga mwathani ukia Ngai ndukuremaga Jesu mathina matikuremaga Ngai woni unenehete mwathani gukira maundu mothe Ngai muthamaki munene ni twaukaira Ngai uturirikane Jesu turirikane ndukae gututiganira mwathani ndukae gututiganĩria mwathani muthamaki munene uka Ngai ni twaukaira uka ni twawita mwathani ithuĩ andũ aku mwathani hinya witũ Ngai nduma na kũndũ kũngĩ mwathani ithuĩ tũtingĩcũthĩrĩria president witũ ona tũtingĩcũthĩrĩria hinya ũngĩ wothe mwathani ithuĩ maitho maitũ tũgũtiga kĩrĩma-inĩ mwathani o kũu irĩma-inĩ Ngai kũu tũraga mwathani twoe maitho na igũrũ mũtharaba-inĩ Ngai hau nĩho ũteithio witũ umaga mwathani ithuĩ mwathani twakwĩra atĩrĩ baba ũteithio witũ ũriuma mũtharaba-inĩ ũteithio witũ ũriuma mũtharaba-inĩ Ngai ũteithio witũ Ngai ũriuma mũtharaba-inĩ gũtirĩ mũndũ ũte ũteithio ũngĩ mwathani mbeca nĩ ũrĩtũhe mwathani irio nĩ ũrĩtũhe mwathani ona mbura nĩ ũgũtũhe Jesu muthamaki munene hinya witũ umaga na kũrĩ Ngai witũ muthamaki munene ithuĩ we nowe twetereire kiroko tũgweterere mwathani mahinda maya tũgweterere Jesu ona hwainĩ tũgweterere mwathani maũndũ matingĩnena gũkĩra Ngai witũ baba tũkwĩra atĩrĩ mwathani mahinda maya ũka Ngai nĩ twagwĩta ũka Ngai ũtũthondekere bũrũri witũ Ngai ũka mwathani ũcemanie na ithuĩ mwathani nĩ twagũkaĩra mwathani ũngĩona mwathani tũnyihĩirwo nĩ wĩtĩkio Ngai rĩ Jesu tuongerera ũngĩona tũnyihĩirwo mwathani nĩũgũthaitha mwathani roho wa Ngai tũhoere intercede on our behalf Holy Spirit in the mighty name of Jesus muthamaki munene tukwendete tito Ngai nĩ twendete makĩria muno Ngai witũ ona gũtũhe mũrũ wakwa wa mũmwe kwĩ tondũ witũ mwathani for God you so loved the world that you gave your only begotten son that whosoever believes in him will not perish O God ithuĩ tũtigũperish mwathani tũtigũkua mwathani tũtigũthiĩ ndakanio Jesu nĩ tondũ we mũnene mwathani we are waiting upon you O God nani muthamaki munene mwaka ũyũ Ngai nĩ wa ithurano Ngai thank you mwathani tondũ every 5 years Ngai nĩ ũtũheaga kanya kangĩ ga gũthura atongoria mwathani what a wonderful thing O God this is a current and a half my Father every 5 years O God we have an election Lord we recognize that na tukenda ũndũ ũcio mũno Ngai nĩ ũtũhe democracy teo Ngai witũ na rĩu mwathani rĩ mahinda maya nĩtũrakena Ngai nginya hau tũkinyĩte tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ mwathani gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwathani what a gift O God muthamaki munene oya ngatho citũ Ngai tũtigwĩte gĩkuũ kĩa andũ mwathani mahinda manahĩtũka twanĩigua andũ magĩkĩũragwo mwathani ona ti kũraya mwathani o gũkũ tũrĩ mwathani andũ magakua nĩ tondũ wa campaign mwathani andũ magakua nĩ ũndũ wa kũmena na mwathani no rita rĩrĩ mwathani rĩ ta makawe hamwe na ithuĩ Ngai witũ we recognize that O God na rĩu mwathani twakũhe atĩrĩrĩ umenye Ngai nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũratũgitĩra mwathani kampeni citũ nĩ wacirora mwathani ona ciahiũha atĩa mwathani ũrĩ hamwe na andũ acio mwathani kũu mwathani tũtikwenda mũndũ ona ũmwe akue mwathani tũtikwenda ona kĩndũ ona kĩmwe kĩanangĩke mwathani tasũthĩre mwathani gũtirĩ kĩndũ gĩkĩũra gũtirĩ kĩndũ gĩcinĩtwo mwathani gũtirĩ taĩri icinĩtwo barabara gũtirĩ ndũkamomore mwathani tondũ wa kampeni Ngai githĩ ti kĩheo kĩnene kĩu Ngai witũ ona rĩu mwathani rĩ mũtongoria ũrĩa ũgatũhe tũthure mwathani rĩ
oya meciria maitũ mwathani, oya moko maitũ mwathani, twaikia kura mwathani, tugathura mũtongoria we ũrĩa ũkwenda mwathani. Nĩ tondũ rĩrĩ mwathani, kũrĩ hingo gwatũra mũndũ wetagwo Saũlũ mwathani, wahũraga andũ a Ngai na akamanina na akamacuka na akamatesa mũno mwathani, etagwo Saũlũ. No mũthenya wacemanirie nake Ngai, ũkĩmũgarũra akĩona hinya waku mwathani, na ngoro yake mwathani gĩcenjia. Ona rĩu mwathani, mũthamaki ũrĩa ũgũtũhe mwathani, o kũrĩa kũima, o ũrĩa aragia mwathani, nĩtũĩ wĩna hinya wa kũgarũra meciria make, wĩna hinya kũgarũra ngoro yake mwathani, wĩna hinya kũmũtua mũndũ Ngai, tondũ we wĩtagwo Ngai. Maandĩko maugaga atĩrĩ, Jesu, ona ngoro ya mũthamaki ĩ moko-inĩ maku. Oya ngoro ya thamaki itũ mwathani, ũmĩgarũre na ũmĩcenjie nĩ hane ta ũrĩa we kwenda mwathani. Mwathani, tũtikwenda gũcagũra president ũrĩkũ kũna ũrĩkũ mwathani, ĩndĩ mwathani tũkwenda gũcagũra we ũrĩa ũgũtũhe mwathani. Tũkwenda kwĩrekereria harĩ mwathani, ũtũtongorie mwathani, o ũguo ũtũtongoretie mwathani, thiĩ na mbere na gũtũtongoria. Na nĩ tũrona mwathani, na nĩ tũĩ mwathani, na nĩ aratũkenia mũno Ngai. Ona rĩu mwathani no tũgwetereire, tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ na kĩndũ kĩnini mwathani tũthurane Ngai witũ. Ũka Ngai ũtware hamwe na ithuĩ, andũ makiumagara gũthiĩ na gũcoka mwathani, tware hamwe na andũ aku mwathani, aya megũkũ gũkuhĩ na ithuĩ mwathani, ona acio mekũraya mwathani. Ũgatũhe president mwega mwathani, ũgatũhe governors ega mwathani, ũgatũhe senators ega Jesu, ona MCAs ega mwathani, ona women representatives ega mwathani. Neka ũguo mwathani, tũgacokia ngatho na tũkene na tũkũngũire mwathani, twĩ Ngai wĩ Ngai witũ mahinda mothe. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ maũndũ macio twĩkĩte mega na magayania Ngai witũ. Mwathani, watũhingĩria maũndũ maya, tũra nĩ makinyanĩra, no tũkarigana gũcokeria ngatho na tuga wĩ mwega mahinda me mothe. Maya no moha maitũ matikĩtwo hoya thĩinĩ wa Jesu Kristo arĩ mwathi wa ngoro citũ. Amen, amen. Yanjĩra Jesu, yanjĩra, yanjĩra Jesu, yanjĩra, yanjĩra Jesu, yanjĩra, Jesu, yanjĩra. O rĩngĩ mwathani, nĩ twarũgama kanya-inĩ mathaa maya ma mĩaraho mwathani, tũkĩrũgamia sekta ya gĩthomo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai, o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova, rĩrĩa watwĩrire Ngai ithe witũ rĩrĩa tũgoka kĩo tũkũrĩrĩre mwathani, atĩ nĩ ũgatũigua Jehova Ngai, na nĩ ũkagarũra bũrũri witũ, ona nĩ ũkagarũra meciria ma andũ aku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe wambĩrĩirie ũhoro wa gwetha ũũgĩ, ũkĩtũma Jesu Kristo arĩ we mũrutani ũrĩa mũnene Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twahoya Ngai ithe witũ thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa sekta ya gĩthomo mwathani, kuma o kũrĩ mũnene wa gĩthomo CS Jehova Ngai, gũka kũrĩ PS, ona gũka kũrĩ other stakeholders arĩa manyitĩrĩire gĩthomo mwathani thĩinĩ wa counties citũ mwathani, ona thĩinĩ wa sub counties, ona thĩinĩ wa matũũra Jehova Ngai. Nĩ twacokia ngatho mwathani nĩ tondũ we nĩ wamahete kanya kau nĩgetha marũgame thĩinĩ wa gĩthomo na monanĩrĩrie njĩra ya gĩthomo Jehova Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa arutani arĩa ũheanĩte o gwata Ngai ithe witũ thĩinĩ wa primary schools na secondary schools mwathani. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ matũmĩte thĩinĩ wa macukuru nĩgetha Ngai ithe witũ matuĩke a kũheana ũũgĩ thĩinĩ wa ciana iria ũheanĩte. Twahoya Ngai ithe witũ meciria mothe magĩthiĩ na mbere na gwĩciria ũhoro wa gĩthomo, wetĩkĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ kũheanaga ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha Ngai ithe witũ system ciothe cia gĩthomo igakorwo ciaganĩrĩire na wendi waku Jehova Ngai. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa system ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya 844 Jehova Ngai, ĩrĩa ĩrathiĩ kũbĩcwo out thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona tũka embrace system ĩno njerũ ya CBC mwathani, tukimenya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndũrĩ Ngai wa confusion, na nĩkĩo tũraregana na confusion ciothe iria ingĩrehwo nĩ mũcukani kũhĩtũkĩra Ngai ithe witũ wa gũcenjio gwa curriculum thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Tũkahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũheana ũũgĩ, na nĩgetha Ngai ithe witũ kũgĩe na smooth running ya CBC Jehova Ngai. Twaregana na gũtukanĩrwo gwa aciari
ngai ithe witũ igũrũ wa CBC twaregana na gũtukanĩrwo gwa ciana igũrũ wa CBC mwathani twahoya ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũcokanĩrĩrie o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo na nĩgetha ngai ithe witũ ĩgatwĩkĩra ũrugarĩ Jehova Ngai tũrakomĩti ngai ithe witũ wa matu-inĩ system ĩno arĩa megũthiĩ na mbere na gwĩka class 8 thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwathani ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona grade 6 nĩ ũndũ wa CBC mwathani tũkahoya ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũharĩria ciana citũ na nĩgetha igatuĩka cia gwĩka wega thĩinĩ wa kĩgeranio mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩwe ũĩ grade 6 kũrĩa agathiĩ secondary junior secondary mwathani kana magaikara primary kana magaikara secondary we nĩ ũĩ na nĩkĩo ngai ithe witũ tũrahoya ihoya rĩrĩ mwathani tũkĩmenya ngai ithe witũ nĩ ũkũma praise kũrĩa kuona magĩrĩire Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wewe wĩna kiugo kĩa mũico mwathani ngai ithe witũ wa matu nĩ tũraririkana arutani arĩa marutaga wĩra mũritũ wa kũhe ciana gĩthomo tũkahoya ngai ithe witũ wa matu-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũthomithia thĩinĩ wa macukuru mwathani ũkamaheaga ũũgĩ ũkamaheaga ũmenyo na nĩgetha ngai ithe witũ makahota kũnengera ciana icio mwathani na nĩgetha igatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani na nĩgetha magatuĩka gũtwarithia wĩra waku ũrĩa ngai ithe witũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrenda gũkomĩti aciari othe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani arĩa othe marĩ anyiti itemi thĩinĩ wa gĩthomo mwathani nĩo maheanĩte ciana thĩinĩ wa macukuru Jehova Ngai thengiũ mwathani nĩ tondũ nĩ ũthiaga ũkĩmaprovidaga na kĩrĩa gĩothe kĩmagĩrĩire mwathani ũkamahe mbia nĩgetha makahota kũrĩha school fees mwathani ũkamahe mbia makahota kũgũra uniforms mwathani ũkamahe mbeca makahota ngai ithe witũ kũiga upkeep ya ciana ciao na nĩgetha igatuĩka ciana cia bata makeima maũndũ manene Jehova Ngai nĩgetha mathiĩ na mbere na gũthomithia ciana Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao mwathani arĩa mangĩkorwo manyihanyihĩirwo ngai nĩ indo cia kũrĩha school fees mwathani tuĩka wa kũmahe na kũmakinyanĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku reke mwana ona ũmwe ndakae gũgathiĩ cukuru ndakae gũkaga gũthiĩ cukuru nĩ tondũ wa kwaga school fees Jehova nĩ tũĩ we nĩwe mũheani na mũheani kĩrĩra wa kũgegania Jehova Ngai na kũrĩ we you are able to provide abundantly Jehovah God according to your riches in glory Jehovah we want to pray Father that you may continue providing for our parents na nĩgetha ngai ithe witũ wa matu-inĩ mahote gũkorwo makĩnaca ciana ciao ũrĩa ciagĩrĩire mwathani nĩ tũrakomĩti ngai ithe witũ wa matu-inĩ macukuru mothe ngai ithe witũ wa kĩgongona ma secondary na ma primary mwathani kũrĩa ciana ici ithomagĩra Jehova Ngai kwĩna maũndũ maritũ thĩinĩ wa macukuru Jehova Ngai wa matu-inĩ kwĩna ũrutani wa maheni Jehova Ngai kwĩna ũrutani ũrĩa twagĩrĩire gũthomithio ciana Ngai ũhoro wa gũthomithio ndini itagĩrĩire mwathani ũhoro ngai ithe witũ wa gũthomithio ũhoro wa kũnyua bangi ona ũhoro wa kũnyua thigara mwathani ona ũhoro ngai ithe witũ wa substance abuse Jehova Ngai thĩinĩ wa macukuru nĩ twaregana na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we want to set our children apart this morning Jehovah God na tũkauga ngai ithe witũ matigatuĩka kũnyua bangi ona matigatuĩka kũnyua thigara mwathani matigatuĩka ngai ithe witũ wa kũmathakĩrĩra kĩrĩa matagĩrĩire cukuru Jehova Ngai nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho tũkĩrĩra igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani igũrũ wa ciana citũ Jehova Ngai tũkĩmenya ngai ithe witũ kũrĩ mana drop macukuru Jehova nĩ tondũ wa gũkorwo ngai ithe witũ maingĩrĩte drugs-inĩ ona makaremwo nĩ gũthoma Jehova twamatiganĩria moko-inĩ maku twamakabana thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ na twauga ngai ithe witũ nĩ makarehe hotani thĩinĩ wa mĩciĩ aciarie mwathani na tũtigakorwo maithori rĩngĩ Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ mekũrehe kĩrĩa magĩrire thĩinĩ wa cukuru Jehova nĩ tondũ ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũkũmahe results njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakaba sector ĩno ya gĩthomo na thakame ya Jesu Kristo kuma o rũgongo nginya kĩanda Jehova Ngai tũgĩtiganĩria maũndũ mothe na harĩ we na tũkĩmenyaga ngai ithe witũ wa matu-inĩ ciana ici nĩ cigatuĩka atongoria a rũciũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩko makanyitĩrĩra bũrũri ũyũ na njĩra ya magegania nĩkĩo ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũramatega kũrĩ we tũkĩmenya wĩna hinya na ũhoti na no tũgacokia ngatho na tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku
nä tondå rä å gwä ka å ndå å cio thä inä wa rä twa rä a Jesu. Rä rä nä rä ihoya rä a wä tä kio twahoya twä tä kä tie thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo mwathani na må honokia witå. Amen, amen. Ngai ewe Ngai niwe Ngai niwe Ngai twashokia ngatho twashokia ngatho twashokia ngatho twashokia ngatho. Aba muthingu nĩ tũnyihĩte ũthiũ-inĩ waku Ngai, tũtiũkĩte oro ũguo ona ũndũ ũyũ tũgwĩka Jehova Mwathani nĩ gũgũtĩĩa, ona nĩ mwĩhoko witũ tũroretie na kũrĩ we. Ngoro citũ Mwathani nĩ ikwĩrĩgĩrĩire nĩ tondũ mahoya marĩa tũrahoya kũrĩ we Ngai nĩ maũndũ marĩa matũritũhĩire. Mwathani macio magwetetwo no maũndũ matũritũhĩire Jehova, na tũkona ũhotani ũrĩa mwega no umanire na kũrĩ we Jehova Ngai. Maũndũ nĩ magarũrũkĩte ona makaritũha bũrũri-inĩ witũ. Indo iria tũhotaga kwĩgũrĩra Mwathani ikagĩa goro. O mũtu tũragũraga 90 Mwathani ũgakinyia 200. Ona maguta ma kũruga nĩ mongererekete kwa ũingĩ, ona mangari ona ma betũrũ ona maũndũ marĩa mangĩ. O ihinda maũndũ nĩ mararitũha Mwathani. Mwathani maũndũ maya mothe matũmĩte andũ makagĩa na mathirĩ maingĩ, ona gĩkeno gĩkaga ngoro-inĩ ciao, especially andũ arĩa matarĩ na hinya mũingĩ Mwathani. Ona nĩ twaigua tũkĩgweterwo atĩ kũrĩ mĩciĩ ĩrararĩrwo Mwathani. Nĩ ũrĩa wa maũndũ maritũhĩte Ngai, na nĩkĩo tũkwĩnyihia harĩ we Mwathani tũkĩhoya ũgarũrũku Ngai. Tũrahoya ũhotani waku Ngai, nĩ tũĩ maũndũ nĩ makũgarũrũka nĩ ũndũ wa ũhotani waku Mwathani, na makĩria matigathiĩ na mbere na kũritũha rĩngĩ Ngai. Tũkamaka atĩ maguta nĩ marenjwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ Ngai, no o macio marenjwo bũrũri-inĩ no mo maragĩa goro Ngai. Tũgakĩrigwo kaĩ maũndũ magĩthiĩte atĩa. Jehova Ngai tũrahoya ũhotani waku. Jehova Ngai tũrahoya ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa thirikari, ona thĩinĩ wa atongoria aitũ Mwathani. Ũheanĩte nginya ituo cia health Mwathani, tũgakora maũndũ maingĩ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ mathiĩte gwetha ndawa Jehova makerwo magaciĩgũre, ona makaga gũkinyĩrwo nĩ afya ya mwĩrĩ Ngai. Makaga njĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa makũrigitwo Mwathani, magaikaraga nginya ona gũikaraga mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa marabatara gũtangĩkĩrwo Mwathani. Jehova Ngai tũrahoya ũhotani waku Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ ũratũigua. Jehova Ngai twahoya ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kũrĩa maithe maitũ marĩ Jehova twahoya ũigĩrĩrĩki Ngai, na nĩgetha kĩu kĩnini Mwathani kĩroneka gĩkahota kũhũthĩrwo wega Ngai. Twahoya ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa aciari aitũ atumia Ngai, na nĩgetha ona kĩu kĩroneka kĩnini Mwathani gĩkahota kũhũthĩrĩka wega Ngai. Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ ũratũigua, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtungatĩra na njĩra nyingĩ, na nĩgetha ona tũgĩũka gũkũgoca ona gũkwambararia Mwathani tũgakorwo na gĩkeno ngoro-inĩ citũ. Mwathani nĩ tũĩ maũndũ maya mothe nĩ ũgũtũhingĩria, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tũraririkana families citũ Mwathani, na nĩma nĩ gĩkeno gĩaku rĩrĩa wonire nĩ kwagĩrĩire kũgĩage na families. Ũkĩũmba mũndũ mũrũme na ũkĩũmba mũtumia Mwathani ũkamarathima na ciana. Ĩtĩkĩra Ngai gũcera thĩinĩ wa family-inĩ citũ, kũrĩa Ngai gũtarĩ na thayũ ĩtĩkĩra kũheana thayũ, kũrĩa gũtarĩ na ngwatanĩro ĩtĩkĩra kũheana ngwatanĩro. Twakũhoya wĩtĩkĩre family ici rũgame, ona kũrĩa magaganĩtie kana magathamania, mũtumia agathamio mũciĩ kana mũthuri agathamio mũciĩ, ona kana ciana ikorĩra aciari kana ona aciari makorĩra ciana. Mwathani twahoya thayũ, thayũ ũcio reke ũkinyanĩre, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩgocwo ona rĩtũgĩre. Mwathani nĩ tũramenya wega
riria family-ini kwagia na thayo wava magioka thiini wa kanitha waku gugutungata ni magutungataga nama na roho na makaigua mena urugari mwega no riria kungiaga thayo thiini wa micii magioka gugutungata baba ni magaga thayo ni magaga urugari mwega wa gugutungata gitikire wara wothe ucio wioete na iguru wa kuharagania family-ini citu utome no haragane thiini wa ritwa ria Jesu twatuma thayo kuo nigetha kugia na ngwataniro ya muthuri na mutumia kugia na ngwataniro ya ciana na aciari Ngai mwathani nigetha kanitha waku uthie na mbere na gutherema ni wega Ngai ni tondu kanitha waku Ngai ni uwenda na nikio waugurire na thakame yo yaku baba ni turakuhoya witikire kuririkana atongoria aitu kuma o aria mathanaga thiini wa head office ona aria mari thiini wa local churches citu ona thiini wa district baba othe atongoria othe aikiro ciothe maria ikundi maria athuri a kanitha maria deacons mwathani itikira Ngai kumaririkana meke maundu mega reke magitungata magatungata nigetha ritwa riaku ritheru rigocwo itikira Ngai kuigua na kumahingiria nginya nao mabataro-ini mao nigetha makaigua gachama wa gugutungata heana ngwataniro thiini wa utungata-ini nigetha wega waku wonekane naguo wala wothe wa ngoma uria ukaga ugacenjia utungata ugatuika wa gutukania ate mundu agioka gutungata agoka gwikenia na gwitungatira ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu nigetha gikaro giki Ngai giture gikaro githeru gikaro gitikiriku niwe riria mwathani Ngai twoka guguthathaia tukaiguaga ni twoka gucemania nawe mwathani na tukiuma baba tukauma tugaruritwo ona twikiritwo hinya gitikire mwathani ni twaguthaitha na ni thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya na twetikia amen Ngai amurathime riu ni hinda ria kuoya indo iria tukire nacio thiini wa nyumba ya Ngai tutongoretio ni Elder Maina. Deacons, wait on us, please. Na reu de mogedi, dorete amatwine, na eba na deraina, gemo washaga mohonokia, na eba na deraina, gemo washaga mohonokia. Todo negahotana, todo negahotana, nehi hinya wa Jehova, munene waitao nitete, nehi hinya wa Jehova, munene waitao nitete, onokoro deweru, nyota niedikawona, todo hivi mashama, shumaga thĩinĩ wa Mwathani, todo hivi mashama, shumaga thĩinĩ wa Mwathani, todo negahotana, todo negahotana, ni hinya wa Jehova, munene waitao nyitete,
tondu nikahotana, tondu nikahotana, tondu nikahotana, ni hinya wa Jehova munene wa ita unyitite, ni hinya wa Jehova munene wa ita unyitite, nderagwo ndigitoria, nderagwo ndigitoria, nderagwo ndi wa tũhũ, Mwathani akĩnjĩra, muoyo nĩwe ũkaheana, Mwathani akĩnjĩra, muoyo nĩwe ũkaheana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova munene wa ita unyitite, nĩ hinya wa Jehova munene wa ita unyitite, tondu nĩngahotana, tondu nĩngahotana, tondu nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova munene wa ita unyitite, nĩ hinya wa Jehova munene wa ita unyitite, nĩ hinya wa Jehova munene wa ita unyitite, nĩ hinya wa Jehova munene wa ita unyitite. Kei tuhoe. Muthingu nĩ twanyiha o rĩngĩ ngũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa indo ici waheana. Jehova Ngai ciaheanwo nĩ ndungata ciaku Ngai. Jehova tũrahoya ũciamũre na nĩgetha ihote kũruta wĩra waku Ngai. Mwathani wa gũsupport wĩra wa ministry yaku Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku ona ũtugi waku ũhote gũthiĩ na mbere. Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu gĩaku kĩega, twahoya Mwathani ũtungatĩre family citũ icio ciaruta indo ciao ona arĩa matahotete kũruta Ngai. Tũhe kĩrathimo gĩaku Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũhe ũtugi waku Ngai Jehova, nĩgetha tũrage wega waku ona wendo waku. Mwathani rathima mĩciĩ itũ na indo cia gũtũteithia Mwathani, makĩria tũrathime tũgĩciĩra mata na nĩgetha itũteithie Ngai, na tũkonaga ingĩ Jehova cia gũteithia arĩa angĩ magũtukuhĩrĩirie ona cia kũruta wĩra waku Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ ũgũtũhingĩria mabata maitũ. Jehova Ngai, tũrĩ kũu mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Mwathani rathima itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Karatina Ngai. Jehova Ngai, na nĩgetha tuonage wega ona ũtugi waku ona matũũra macio mangĩ matũrigicĩirie. Twahoya kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, na nĩgetha Mwathani ũturĩrie kĩrathimo gĩaku. Mwĩhoko witũ ũrĩ o kũrĩ we Jehova. Mwathani nĩwe twĩtĩkĩtie mahinda mothe. Mwathani tũririkane mahinda-inĩ mothe. Jehova Ngai, tũhe ũtugi waku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩtwarĩkia
service itu ya mahoya na guthatheia rucini rwa muthini. Twende kumucokeria ngatho muno muno ni tondu wa gwitikira guthaitha Ngai na kuhoya. Na tutanathie vestry ni gwenda kuririkania atumia othe ati Sunday ino iroka ya mweri 26 niguo tugakorwo na fellowship itu ira tukoragwo nayo na ngwiciria gakorwo guko Karatina. Koguo atumia muririkane ogo fellowship itu ni ya Sunday coming mweri 26. Ani gwenda ku appreciate ya maithe mothe maria mari thiine wa nyumba mothe. As you celebrate your day, our fathers, we want to honor you. You're blessed and God is with you. Ekwaramia mihaka yanyu, and He is going to make you the favorable fathers that we deserve. You are blessed. Ngai aromwenda na murathime mugie na kiumia kiega kiohotani na toguo evangelist atwira mahoya mothe maria twahoya muthi next time maoka mari Thanksgiving, and we believe it. Na kiria gitumaga andu megwatire ni gwitikia. Believe what you have prayed is answered. Tondu ngiaga gwitikia Jesu ari mwathani na ni eraga andu witikio waku niguo watuma hone. Koguo nawe kiria wetikia nikio gigutuika. Jesu aromuhe wiki njega. Tugucokia ibuku vestry na kuina ibuku na rwimbo number 323 0 na 257 iria ngoro. God bless you. Oh, the riwakare maine oyore tedeve nerori emorekeze koyaku oruruega na ozeli oshanawo oyore karo yako tadoma dani edeine tameru
Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe